ya thirikari-inĩ angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkwo na handũ-inĩ ha gũtũũra amerutaga mahĩtia na ningĩ guoko kũmwe na ningĩ agacoka gwĩtĩĩra tabarĩra cia ũkũria na iria ciratabanio nĩ thirikari hingo ya mĩcemanio yake ya mũingĩ. President arĩtio ũũ hingo ya kũhingũra thibitarĩ wa ũthĩĩro gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, oro ũndũ ũmwe na kĩama iko gũkũ mũciĩ wa Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Nairobi, na kũrĩa ningĩ nĩ akorirwo akĩhingũra tabarĩra ingĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti. Mwandĩki witũ Moro wa Gunya na ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Waitina rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ okereire mũnini wake William Ruto kĩng'ang'a-inĩ hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ũkũria kaunti-inĩ cia Kiambu na Nairobi, kũrĩa atabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ gũkũ akĩoneka gũkorwo akinyĩtwo mũthia nĩ Ruto kumana na mũtugo wake wa gũkĩrĩra thirikari na tabarĩra ciayo. Unakuja unasema kwa mdomo moja serikali ni mbaya, alafu kwa mdomo mwingine ati tumefanya kama serikali. Kwani serikali ni ngapi? Mnajua serikali ngapi Kenya hii? Ni moja ama ni mbili? Si ni moja? Si ni moja? Kama unataka uzuri wake, kae naye. Kama unataja ubaya wake, toka uache wale wengine waendelee. Nĩ mĩario yonanĩtie gĩkuũ kĩa ũiguano gatagatĩ ka erĩ aya thutha wa gũtongoria thirikari kwa ihinda rĩa mĩaka 8 mĩhĩtũku. Rĩu President akĩenda Ruto agĩe na mũrũgamo ũmwe handũ-inĩ ha gũtukania mũingĩ igĩrĩ-inĩ rĩa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Ona gũtuĩka President ndanagweta mũnini wake William Ruto na rĩtwa harĩ mĩario ĩno yake ũmũthĩ, umotheria atĩ nĩwe kuorotaga kumana na mĩario Ruto akoretwo akĩaria ĩgiĩ waki wa mabarabara, mathibitarĩ ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria iria thirikari ĩhotete gũkinyanĩria. Rĩrĩ ningĩ akoretwo akĩmĩũkĩrĩra ta gũkorwo etete mwerekera wayo kumana na kũingĩrio kwa ngeithi gatagatĩ ka President na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Lakini huwezi kuja na mdomo moja unasema hii, mdomo mwingine unasema matusi ya wale ambao mko ndani yao na mmesema mnafanya na wao. Ama ni namna gani wenzangu? Kureherwo heshima sio? Tuheshimiane jameni. Na tukiheshimiana Kenya itakuwa nchi nzuri, itakuwa nchi ya maana, itakuwa nchi safi, itakuwa nchi ambao Wakenya wanajivunia. Hĩndĩ icera rĩrĩ President Kenyatta ahingũrire thibitarĩ wa ũthĩĩro kaunti-inĩ ya Kiambu, wakĩama iko ũndũ ũmwe na tabarĩra ya ũheani wa maĩ kũrĩ mũingĩ mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi, tabarĩra iria iratabanagio nĩ rũhonge rwa Nairobi Metropolitan Services. Mimi sio mtu anakuwa na vita na watu. Mimi haja yangu ni kuona maendeleo, ni kuona wananchi wakifaidika kulingana na ile kodi ambao wanatoa. Hiyo tu ndio shida yangu. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ ndanariganĩrwo kũririkania mũingĩ wa matũũra maya kũnyita mbaru riboti ya BBI, na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio kaunti-inĩ itiganĩte kũrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ kaunti 3 na kũhagũrwo nĩ kaunti 1. Gũkũ akĩrĩra mũingĩ riboti ĩno nĩyo ĩrĩ na rũciũ rwao rwega. Sisi tunataka watu wawe kitu kimoja, na tunataka viongozi ambao watashughulikia mahitaji ya wananchi, lakini sio siasa duni ya kugawa wananchi, wewe ni hii, wewe ni ile. Sisi hiyo haisaidii mtu. Ruto na Aruna ake makoretwo makĩhũra riboti ĩno ya BBI makiuga rĩrĩ tirĩ ihinda rĩega gũtabania kura ya mawoni bũrũri-inĩ, gũkũ magĩtabania kambĩni cia gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kana hustlers na kũmenereria bamĩrĩ iria cioĩkaine ta gũkorwo irĩ ndongu bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya. Thegio Mwaura wa Gunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ũrĩa maũndũ magĩtinda President agĩthungũka kũndũ gũtiganĩte Nairobi oro ũndũ ũmwe na Kiambu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu nĩ thingĩrĩirie na kuga atĩ mũbango wa kũrehe njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ndũcenjetie, ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ kana akĩrekereria ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Nairobi. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ Mercy Mwangangi nĩ areganĩte na ndeto cia atĩ njanjo ĩno ĩgakinya gũkũ bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte. Mwangangi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra njanjo ĩno ihinda o rĩothe kumania na rĩu njanjo ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Rĩu Kameme TV ntũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo ndagĩka citarĩ kũnene ya kĩrĩkĩrĩra, no thaa ici ũguo tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu.
Atumia adigwa kaunti-inĩ ya Kiambu nao nĩmorĩtie thirikari oro ũndũ ũmwe na magoti gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩingĩrĩra macira marĩa makoretwo namo thĩinĩ wa magoti-inĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũgai wa indo rĩrĩa athuri ao makorwo makĩhurũka na ningĩ nĩ makoretwo magĩtunywo. Maugĩte atĩ maita maingĩ nĩ rĩrĩa nginyanagia makoragwo makĩingatwo mĩciĩ-inĩ yao magatunywo indo ciao oro ũndũ ũmwe na ciana ciao. Wanjikũ mwandĩki witũ kuma Kiambu. Kũingatwo mĩciĩ-inĩ yao, amwe kũigĩrĩrwo igenyo cia ũragani, gũtunywo indo na amwe ciana ciao meciarĩire nĩ mamwe ma mathĩna marĩa atumia ndigwa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa athuri ao makua. Kũringana na mũnyinyi wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu Joyce Ngugi, gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 75 harĩ igana kĩa atumia aya mekoraga magoti-inĩ na macira matiganĩte. Rĩu thirikari oro ũndũ ũmwe na magoti gũkũ bũrũri-inĩ makĩũrio kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũkorwo ĩkĩhanyũkia macira ta macio gũkũ rĩtana rĩngĩ rĩgĩikio kũrĩ athuri. Ũkoragĩrĩra family na andũ angĩ nĩ moka makoigwo nao mararĩ thĩinĩ wa mũtaratara wake, koguo ũgakora mũtumia nĩ arutũrũrwo na ciana ciake na nĩ atunywo indo iria cirarĩ cia wako nĩ titles wako nĩ ngari indo ta icio ũguo. Nĩ acoka eherio mũciĩ ũrĩa matũire na mĩaka yothe na mũthuri wake. Kuma hau aingĩ nĩ mathitangagwo atĩ nĩo maroragire athuri ao. Rĩu kuma hau mũtumia ũcio agathiĩ ahinyĩrĩrĩkĩte, angĩkĩaga andũ mangĩmũnyita mamũcokie raini na mamwĩre ona ithuĩ no tuonire mathĩna ta macio. Athiĩ athirĩrĩkĩire ũguo ũgakora mũciĩ wake ndũnatuĩka mũciĩ mwega. Andũ arĩa makoragwo makwĩrĩirwo nĩ athuri, maybe 70% of them nĩ makoragwo na macira, na kĩrĩa mũno tũhoyaga athuri nĩ kĩndũ gĩa kwĩbanga hĩndĩ ĩrĩa me mũtũrĩre-inĩ na indo ciao, makamenyaga indo nĩ cigayanĩtio na nĩ ciandĩkĩtwo ng'ania, na akorwo wĩna atumia angĩ na kũu-rĩ atumia ya kaunti-inĩ ya Kiambu makĩhoya mbunge ya bũrũri kũhetũkia mendekithia ma watho marĩa matwarire mbere ya mbunge mwaka-inĩ wa 2015 gũkũ magĩtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa marĩ mendekithia-inĩ mau. TV tugacoka mwera nĩ ũndũ wa rũgano rũu gũkorwo rũkĩrengarengeka na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari itũra rĩa Kahonoki gatanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nao nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa ũhaguku wa ũgitĩri makĩenda thirikari gwaka ceceni ya borithi thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ũũ nĩ thutha wa batoni ya ekinaĩ kũhobanĩria mũciĩ wa ũrĩa warĩ meya wa Thika ũrĩa ũĩkaine ta David Jehia na kũrĩa maroragire mũruti ũmwe wa wĩra na gũtiga ũngĩ ũmwe na nguraro njũru, na thutha ũcio marakorwo magĩthara na mbũri 40. Aikari a itũra rĩa Kahonoki Gĩtuamba Gatanga kaunti ya Murang'a mokĩririo nĩ ndeto cia kĩmako, ndeto iria marauga cimatigĩte na kĩeha kĩnene na oho kũmaguoyohia kuona gũtirĩ na ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Thaa 9 kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ batoni ya ekinaĩ megwĩthaĩte na mabanga ĩhobanĩirie mũciĩ ũyũ na muoroto wa kũiya mbũri, no kwa mũtino rĩrĩa aruti wĩra maumire thutha wa kũigua inegene rĩa mbũri matharĩkĩrwo, ũmwe wao agĩkua hau hau, ũcio ũngĩ nake agĩtigwo na nguraro njũru. Kama mbũri ũcio ũngĩ atemirwo banga ũmwe, banga ũcio kaũthiũ wakinya iyendekanĩki. Tũrutaga wĩra na tũrutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 18 na tũtirĩ tuona kĩũndũ ta gĩkĩ tuoneirio mũthĩ, no nĩ tũiyagwo ng'ombe na tũkaiywo mbũri, no kĩo mũthĩ nĩ gĩkĩrire njano. Arĩa marokaga wĩra wa ciĩbarũa mũciĩ-inĩ ũyũ wa ũrĩa warĩ meya wa Thika David Jehia nĩ macakaĩte gĩko gĩkĩ makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mahiũ gũkorwo makĩiywo itũra-inĩ rĩrĩ. Thirikari ĩtũteithie na kwenda kwao tondũ nĩ matwĩ gĩcayo-inĩ, nĩ matũiyĩte ng'ombe cia mbere ciahingĩrĩtwo oro gũkũ, magatũiya cia kerĩ
nacio ciarĩ mwena ũyũ wa kwa ngũrwe twĩtaga kwa ngũrwe gũkũ nĩ kwarĩ ngũrwe tene no nĩ ciathirire nĩ matũiyĩte mahiũ maitũ maingĩ mũno matũteithagia kũndũ gũkũ na nĩkuo tũhũnagĩria ciana citũ. Ekinaĩ aya metharire na mbũri 40 imwe cikiroka kũrogotwo barabara ciũragĩtwo. Kumana na uhaguku wa ugitiri, riu aikari nĩ morĩtie thirikari kũmakĩra ceceni ya borithi itũra-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩu arĩa mendagia nyama makĩheo mũkana wa gwĩkora haceke kuona maya gũkorwo makĩenderio mbũri na ng'ombe iria ireio matũra-inĩ maya. Onakorwo nĩ thigari matũrehera thigari tũtingĩrwo mũno kũmakĩra gũkũ, nĩ tũkũna kũmakĩra nyũmba makahota gũikara gũkũ, nĩguo mahota kũgitĩra matũra maya nĩ maingĩ, matũra mena indo na mbũri na ng'ombe na ngũkũ ciĩkuo, nĩguo tũkahota gũikara na thayũ. Andũ arĩa mathĩnjaga ng'ombe na magathĩnja mbũri maririkane mwena ũyũ wa Kahonoki nĩ kũraiywo mbũri, kwĩna mahiũ maingĩ mũno maiyĩtwo, matikae gwĩkora ningĩ me ũgwati-inĩ wa kwenderio kĩndũ gĩa kũiya tondũ nĩ kũũru mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Foti ya kĩeha kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Kahonoki. Ndudu ya athuri ha Gĩkũyũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nao nĩ maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru riboti ya BBI na ũguo makoria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na atongoria kuma kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrũmĩrĩra gacĩra gaka ga kũnyita BBI mbaru makĩaria marĩ mwena wa Moro. Athuri maugĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩgũkorwo gĩkĩgunĩka na njĩra nene kũgerera kuongererwo kwa icigo ingĩ cia ũmbunge. Moro nigetha twĩtũkie tuge atĩ nĩ tũnyitĩte BBI mũkono na nĩ tũrĩa BBI na nĩ tũgũikĩria BBI kura. Nĩ tũkwenda kũmũria atĩ ũmũthĩ nĩ twaigua mbunge cia na gũkũ Nyanza, mbunge icio ciothe nĩ ciahĩtũkia BBI. Andũ aitũ a Mount Kenya, andũ aitũ a Mount Kenya tũrenda kũmwĩra ambunge aitũ nĩ tũtige kuga tarĩ ithuĩ tũĩ mũno. No mwenye atĩ ũhoro nĩ mwega angĩkorwo kũrĩ acio mahĩtũkia ona ithuĩ nĩ tũtige kũgonderera, ona ithuĩ nĩ tũhĩtũkie nyamũ ĩno. Ithuothe nĩ tũmũhete gĩtĩo mũno, no tũkamũnyita mbaru, no twambei mũrũ tũrũgie rũĩ rũrũ twĩtĩkie nĩ mũtũrũgamĩrĩire nĩ mũtwendete na ithuĩ. Constituencies nĩ sub counties ciongererwo, nĩo tũrateithia, nĩo megũteithĩka tondũ kũu no kuo mawĩra mareka atĩa. Koguo andũ ciana citũ na andũ aitũ na mbeũ njĩthĩ mwĩcokerere kerĩ muone nĩ kũhenio mũngĩkorwo mũkĩhenio tondũ arĩa nĩ menyitĩire. Ithuĩ twĩna sub counties 35, mena sub counties 76. Koguo inyuĩ mũkĩandĩkwo ũmwe o makandĩkwo igana erĩ. Koguo niĩ ndĩramba kũhoya mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya, mbeũ njĩthĩ ya andũ arĩa twaragia ũrĩa tũraria matige kũhũra BBI atĩ nĩ marerwo nĩ andũ marathiĩ kwandĩkwo wĩra. Gũtirĩ andũ marathiĩ kwandĩkwo wĩra. Wale watu maseneta wanaenda kwa mlengo ingine, sio mbaya kuondolewa. Hata Kang'ata vile aliondolewa sio mbaya. Shauri hauwezi kupewa chakula kwa meza alafu ile chakula uimwage. Lazima wewe ufuate sahani. Tũthiĩ na mbere na thirikari nayo nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ene kandarathi na arĩa makoretwo magĩkungia wara na kwaga kũrĩkĩrĩria mawĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki na ũkũria ũrĩa wĩkaine ta Charles Hinga, kũrĩ na andũ makoretwo magĩkungia wara oro ũndũ ũmwe na kwandĩkithia kambuni citakinyanĩirie ikĩro na ningĩ gũcoka kũruta mawĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Hinga ningĩ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ wa thirikari akiuga atĩ nĩ mekũhinga kambuni ici na kwanĩka mũingĩ-inĩ ene kambuni ici na nĩgetha matigakoragwo makĩheo mawĩra ma waki. Today we have been here in Laikipia, and one of the projects we have come to see is this one of Juakali Akorino road project. This is a road project that started in 2014 and was supposed to be completed by 2017.
But as we speak now, this project is 96% complete. Since 2017 up to now, there has been a delay in the completion of 2 bridges to facilitate this road to be fully utilized by the residents of this area. As governments at both levels, we want to make sure that the things we are doing are completed in a timely manner so that they can be useful to the citizens of Kenya. So the message that we are passing to contractors is one, that we will terminate, we'll cancel their practicing license, which is issued by National Construction Authority, which is under us. And 2, we are working on a national database of shame of all these contractors. And it's not just the name, because we know the tricks they use. They will go form another company, somehow they go get an NCA1 somewhere. We will blacklist them, and we'll also blacklist their directors from practicing. And you'll only call us bluff at your own peril. So let that message not go to just this particular contractor, but to all the contractors, because money is there for projects. That money, part of it we have borrowed. And the only way that money can be repaid is when the road there is economic activities, there is more taxes that can come back to pay those loans. So it's a cycle that we want to break, and we are determined to ensure that we bring to an end those particular practices. Tumarekia riboti ĩngĩ na mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ ũgathĩrĩirio na njĩra nene ũgĩtanywo kũrehe mogarũrũku kĩũndũ-rita na gũteithĩrĩria arutwo gũkũria taranda ciao gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hingo ya igongona rĩa kũhe arutwo ũteithio wa mbeca cia gĩthomo mwena wa Thika, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Thika taũni ya Ng'ang'a, ningĩ nĩ augĩte mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo nĩ ũgũkorwo ũkĩriũkia ũrĩmi, nyĩmbo, oro ũndũ ũmwe na taranda ingĩ, na arĩci augĩte arutwo aingĩ arĩa magereire rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo kĩa 844 makoretwo matarĩ na mawĩra, kuona aingĩ matirĩ na ũmenyo kũringana na maũndũ ngũrani megiĩ ũthii wa na mbere. Turakinyita handu ciana citu turastrainaga kuhetuka kigeranio, na wona mwana ucio aima na guku nja ndangihota gwikuriria kaundu kangi kana nja tondu atrainirwo guikarira kigeranio. No CBC irokire kunyita kunacha gwikaga atia kunacha riri kiheo kia mundu kiria hetwo ni Ngai. Okorwo ni ndi footballer mwega akumenyekanira CBC ni, okorwo ni ndi ndagitari mwega ria arimu marathomithia ni marionaga kana kau nikendete maundu ma sciences. Okorwo mundu ni mwarimu kana kau karitinda hingo ciothe kendete leadership na kwenda gutinda magithomithia andu aria angi, maraiga marenda kunacha talent ya ciana ici cie nini. Na korwo ni ronire tene tutirekireire maundu ma art, na ngiuga art to art ya kuina, ndaria art nginya ya gucora, nginya ati nuonaga andu aria magemagia bathi cigakorwo ci thaka. Korwo ni manachitorira mari cukuru, they could be professionals. Na wona mambiriria CBC niguo ukuona ciana to cireka uria ciendete, ndugukorwo tugika kindu gitagwo innovation, ukana kaundu kangi keru gatari gukana mundu ungi, tondu nyonetio raini yakwa ya kindu kiria nyendete. Tugukorwo ma engineers maingi muno, na to ciendo iria tuwe ni ma engineers nginya maundu mangi tutari tuona. Tondu hindi ria covid yokire ni tuonire anake mahota kwirutira makeja guthondeka mauriri, itanda na ventilators. Gutire mundu woi kaundu kau gatangiukire, that need tangiukire, tondu innovation ni need yukaga andu maga come up with a solution to solve that problem. CBC ni drama embrace, ndirahoya Ngai nao implementers mahote ku implement properly na matikaimeja yohoro na matigathikiririe politics, because in education we don't need politics. Mutongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate ũrĩa nowe seneta wa West Pokot na ũrĩa wĩkaine ta Samuel Pogisho, nake nĩ ũretia atongoria kuuma guothe bũrũri-inĩ gwĩthemana na ũteti wa ngayũkano, na handũ-inĩ ha ũguo mathomithie mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria na ũiguano mũno makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na ũteti ũrathiĩ na mbere. Pogisho arĩtio arĩ university-inĩ ya St Paul mwena wa Limuru, na kũrĩa ararĩ mũgeni wa gĩtĩo hingo ya igongona rĩa gũkindĩrwo kwa vice chancellor mwerũ wa university ĩno ũrĩa wĩkaine ta Reverend Professor James Owino. Official member of parliament and leader of majority, Kuria,
the former. I now invite Reverend Dr. Ukireherwo, who is our board of training staff, who have made the acceptance to work with the and now the mace. Christians, family and friends of this noble institution, we should always be steadfast in shunning divisive and retrogressive politics. Politics that allows thriving of corruption, impunity, and war mongering should never be allowed to take root in our society. Let us all endeavor to practice the principles of peace, love, unity, and respect. I was just saying that when I saw this crowd, I said, if you don't like what I'm saying, don't walk out on me. Just listen and be patient and tolerant. Whenever we disagree politically, let us do it in a civil manner without the need for name-calling, grudges, and bitterness, as we are taught in the book of Ephesians 4:31 and 32. Get rid of all bitterness, rage, and anger, brawling, and slander, along with every form of malice. Be kind and compassionate with one another, forgiving each other just as Christ Andũ-inĩ arĩa othe mwagĩkorwo mwĩ hamwe naniĩ thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ngagũcokeria ngatho hau nĩho tũgũkinyia na ũkĩririkane thaa ithatũ nĩgũkorwo thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro matongoretio nĩ Voyo oro ũndũ ũmwe na Joyce wa Sunrise na angĩ aingĩ mwakorwo hamwe naniĩ nĩ ngatho. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ nĩ ngumagara tũgacemania nawe mũthenya wa rũciũ Ngai akwende tagwo Gichimu na ũgĩe na hwainĩ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.